Uhoro uyu wa unyihu wa riera ria oxygen uhithuritio ni mwikaririgite bodi-ini ya thibitari uyu Father Jack Wainaina uria ugite matigitwo makirigo ni wa gwika riri namba ya arwaru a murimu wa COVID-19 iyongererekete na njira nene. Ni undu wa uhoro wa king'uki gia COVID-19 ni gukoretwo na cases nyingi na ni kuikaine ati Nyandarua referral itu ira nene muno guku ni North Kinangop Catholic Hospital na tukoretwo na challenge ya oxygen ndu wa supply oxygen on machine citu iria ikoretwo ku igiri itirahota go satisfy ward ciothe na theater ciothe na hamwe na isolation. Wainaina ugite ni uru muno gucokithia murwaru ende matiri undu ungi mangika kuona machine iria iri thibitari-ini uyu ndirathondeka riera ria kuigana. Unyihu wa oxygen ukoragwo uri muritu muno ndu wa gukorwo ati kira kiuru muno ni gukorwo murwaru okite thibitari kwirwa thie tondu gutire kundu kungi na riu murwaru ucio erwa thiiri mundu ucio ngicoka wigua ati ni akwirire njira-ini ni uhoro muru muno. Akiaria hindi ya gwikanirira ngirimiti ya kurutithania wira na thibitari uyu, gavana wa Nyandarua Francis Kimemia augite ni akugeria kwaraniria na ruhonge rwa kuriha igoti goko bururi-ini niguo mehererio igoti ria ciringi mirioni 2 nigetha naguo thibitari uyu uhote kugura machine ino nene ya guthondeka oxygen. Mothe ni turoria minister wa besha atwehererie atu exemption ya igoti ria mirioni 2 na nigetha tuhote kureha machine ya guthondeka oxygen ya cost mirioni 14 na hote guteithia andu itu tondu covid guku ni kuretwo igithumbura andu. Ikinya ria unyitaniri wa kaunti na thibitari uyu ni ritugiritio na njira nene. Anyiti itemi thibitari-ini uyu makiuga arwaru ni makuhota kwamukira motungata mabaciriru. Hihi no tuhote thiini wa meri iri kugia na machine uguo andu arwaru 15 tuhote gukinya arwaru 25. Handu-ini ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua, ni nani njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.